nigetha mundu athi akahoe nigetha mumenye haria turi na haria tukinyite ni tondu hari ciugo cio nini nigetha tucoke twite atongoria aitu aria twendete muno na tukamatia thiini wa macakaya ithano ikorwo ndurakinya ho yaragia uhoro wa kunyaririka kuria gukoragirira andu na uria andu marateteba na moritu maria manoka no nĩngwenda kũmwĩra Ngai witũ atarĩ ho tũtingĩhota no Ngai arĩ ho nĩtũkũhota nĩ tondũ wa Ngai na tũgĩthomera maandĩko mau nĩngwenda kwaria nĩ ũndũ wa mweciria ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua Mwanaigua akĩheana ũhoro wake nĩguo Mwanaigua akĩheana ũhoro wake ndanjirie kũheana ũhoro wa Rigathĩ Nake mundu nĩ mwana mwai thengi muno nĩngwamba gũtĩa maguta ma Archbishop Harrison Ng'ang'a na Archbishop Ismaili na athĩnjĩri Ngai arĩa angĩ othe marĩ haha na ngathĩ ciothe nĩngũmũtĩa mũno Bishop Mwangi Zakayo Bishop Jenny King'ori Bishop Pipi Gule, Bishop na njuge inyuothe nĩndakena mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũtuĩka aika a maguta marĩa ndaitĩrĩrio ma bishopu na njuge amũrathime Thank you. Yes. Nĩngũcoka ndĩe Mheshimiwa Rigathĩ Gachagua Mweciria ũgwĩtwo Njũnyũtũ twĩna mweciria hamwe na mweciria ũgwĩtwo James Gakuya aretwo Asenga twĩna mweciria ũngĩ ũgwĩtwo Amos Mwago Wakuria Starehe we mũmbunge wako kũrĩa town na nĩngwendete mũno na Ngai agakũrathima hamwe na mweciria arĩa angĩ othe mweciria ũgwĩtwo Karis MCA wa Harwai mweciria Gakuya egũkũ nake hamwe na atongoria angĩ othe kũrĩ haha Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega na tũrĩa mũtungatagĩra na nĩnjũĩ ĩthiĩ mũtambũrĩtie o mũndũ na no kũrorithia kũgweta ndũkone ta ngũthũire tondũ rĩu nĩkia maitho mwena ũrĩa hana mũico-inĩ nĩndĩrona mweciria ũgwĩtwo Kamau wa Mbĩgwĩ ũcio nake nĩwe PA Maũhuru Mũigai wa Kenyatta ehũrĩrwo karũhi kega mũno twĩna mũtongoria ũgwĩtwo mweciria Simon na nĩ Bishop Simon wa Mwea Province MCA na ndĩrona twĩna mweciria ũgwĩtwo Meja Dog ehũrĩrwo karũhi kega mweciria ũrata wako hamwe na aya angĩ othe na nĩ kũrĩ na mũndũ itarona gũkũ ngũtĩĩa mũno mweciria nokorwo ti mũthure nĩageretie mũno gwĩtagwo Kijana Mũsara ndiwe eko
Kana mo haya na uro wega. Ndio tena mundu cio wakai. Nitondo wa wira mwega arutite. Riu hamwe na inyuo nitondo ihota kumweta na maritwa. Tuge Ngai wa mwega aromuthima. Na mwike wega na Ngai aromuturia. Atũũre mũtungatagĩra hĩndĩ ciothe. Tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Rĩu nĩngwenda kwaria o kiugo kĩnini tondũ ũmũthĩ kuma mũthenya wakwa wa gũtuo bicopu na nĩtwarĩrio ciugo nyingĩ mũno na ciugo cia bata mũno. Wewe vijana mtulie hapo, mnatukosea. Mtulie. Tunasema mtulie. Hii ni kanisa, hapana leta mchezo. Asante, thank you. Asante. Nĩngwenda kuga kwaria mũcigo nini njuge o ta ũrĩa Archbishop arĩire mũhĩtwa nĩngwĩtĩkĩra gũtungatĩra andũ othe itegũthutũkania nĩ tondũ mwĩto ũcio nĩguo njĩtĩtwo naguo nĩ Ngai. Ndungatĩre arĩa mena hinya na arĩa matarĩ na hinya othe nĩngũmatungatĩra. Aya nĩ ahonoku notũkũmahoera mahonoke. Asante. Okay, sawa. Reke tũthiĩ na mbere. Twĩragwo kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ. Arugagĩra no tũmahoire Ngai amarute ũkombo-inĩ, amahonokie magatuĩka ahunjia ta niĩ. Tondũ ũguo noguo tũngĩmahoera. Tondũ ona ithuĩ tũtiaciarirwo tũrĩ ahonoku. No tũgũtĩĩa Ngai tondũ nĩ ciana citũ na nĩ ciana njega. No nĩ wega mũndũ akinya kĩgongona-inĩ akamenya nyũmba ya Ngai nĩ ĩrĩ kĩrumi na nĩ ĩrĩ kĩrathimo. Na ithuĩ andũ a Ngai twendero ndarĩrio kiugo gĩa kũrathimaga. Na niĩ ndirwo nĩgetha ndume mũndũ, niĩ ngwenda kũrathimaga. Wa mbere njuge thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kana kanitha ũrĩa wothe ngoretwo ngĩtongoria wa Bonagĩ, kũrĩa guothe tũkoretwo tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ kanitha mwega na kanitha Ngai atũheire na njĩra ya mũgambo na nginya hau tũkinyĩte nĩ ũndũ wa mũgambo wa Ngai. Na nĩ tondũ ndikwendaga kwaria mũno, nĩ ngwendaga mũbĩranie kana harĩa nĩ mũbangire kaũndũ karĩa, nĩgetha ũhoro ũcio nĩ ngwendaga tondũ nĩ ũthondekete wega. Tondũ niĩ nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ manjũĩ ngĩhunjia ngĩheana ũnabii. Nĩ ngwenda kũmwĩra atĩ ũnabii ũrĩa ngoretwo ngĩaria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ti maũndũ ma gwetherera, ti maũndũ ma kwĩrwo nĩ mũndũ kana gwĩciria. Maũndũ maya Ngai anjirie kũnjarĩria makĩria ya mĩaka 20 ndĩ kũrĩa Nairobi mwena wa obici, ngareherwo ndũmĩrĩri mũno na itegũte mathaa. Maũndũ marĩa mothe ndanakorwo ngĩaria nĩ marĩa nderagwo nĩ andũ atĩ nĩngatuĩka ndungata ya Ngai, nĩngarathagĩra bũrũri na nĩngarathagĩra mabũrũri ona ndaragĩre athamaki. No rĩrĩa ndaheagwo ndũmĩrĩri icio nderũke kũringana na kũrĩa nyumĩte, nĩ ndonaga ũndũ ũcio tũtangĩkinyanĩra. Kinya rĩrĩa tũikarire ihinda rĩa mĩaka ĩngĩ 7 Ngai akĩanjia kũnjarĩria, na rĩrĩa Ngai anjirie kũnjarĩria nĩ anjĩrire ndwarage ndũmĩrĩri, nĩanage ndũmĩrĩri kũringana na ũrĩa Ngai andũma. Na Ngai akĩnjĩra ndikanae kuongerera ona kana kũrutaruta, noguo nĩguo njĩkaga. Na nĩ njũĩ ndũmĩrĩri nĩ mũkoretwo mũkĩigua, ona ndiũĩ nĩ ĩrĩkũ ingiuga tondũ njarĩtie nyingĩ mũno.
na niĩ Ngai aria thiaga ngauga kũrĩa Ngai augĩte. Nĩmũthikagĩrĩria? Nĩmũthikagĩrĩria? Na hiyo mũtikĩonaga maũndũ marĩa koretwo ngĩaria. Maũndũ mau ngwenda kũmwĩra ti makwa nĩ ma Ngai. Na ndĩmwĩre ciana citũ tũtongoretio nĩ atongoria aya aitũ. Twĩ thutha wao na ithuĩ atungatĩri twĩtĩkĩre kũhoera bũrũri ũyũ witũ no ũrũgame na wĩhande. Tũngĩtĩkĩra gũthiĩ maru-inĩ bũrũri nĩ ũkũrũgama. No tũngĩaga gũthiĩ maru-inĩ kĩrĩa gĩothe tũrenda na ũrĩa tũngĩenda bũrũri ũcenjie maũndũ macio mothe makoragwo guoko-inĩ kwa Ngai. Koguo no nginya tũthaithe Ngai mwene mathĩna nĩgetha eherie mathĩna. Tondũ nĩ kũrĩ mathĩna ma Ngai na nĩ kũrĩ mathĩna ma Saitani. Na nĩ kũrĩ mathĩna ma Saitani tondũ nĩ ũkũhoya Ngai ameherie. No mathĩna ma Ngai hatirĩ mũndũ ũngĩ wĩ igũrũ rĩake ũngĩhota kweheria. Koguo no nginya twĩiguithanie na Ngai nĩgetha twehererie mbara ciothe. Nĩtũĩ bũrũri witũ nĩ ũkoretwo na mbara nyingĩ mũno, mathĩna maingĩ mũno, na tũkaigua tũkũrora nako. Na wathiĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Macakaya 5, tondũ ĩyo no ndĩraiguĩte tu Archbishop gwenda kwarĩria andũ aya a bũrũri nayo nĩgetha mũndũ athiĩ akahoe, nĩgetha mũmenye harĩa tũrĩ na harĩa tũkinyĩte. Nĩ tondũ harĩ ciugo icio nini nĩgetha tũcoke twĩte atongoria aitũ arĩa twendete mũno na tũkamatĩĩa. Thĩinĩ wa Macakaya 5 gĩkorwo ndũrakinya ho yaragia ũhoro wa kũnyarirĩka kũrĩa gũkoragĩrĩra andũ na ũrĩa andũ manateteba na moritũ marĩa manoka. No nĩ ngwenda kũmwĩra Ngai witũ atarĩ ho tũtingĩhota, no Ngai arĩ ho nĩ tũkũhota nĩ tondũ wa Ngai. Na tũgĩthomera maandĩko mau nĩ ngwenda kwaria nĩ ũndũ wa mwĩciriwa ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Mwanaigua ngĩheana ũhoro wake, nĩguo? Mwanaigua ngĩheana ũhoro wake? Ndanjirie kũheana ũhoro wa Rigathĩ wa Gachagua itarĩ ndamũkuhĩrĩria ona itoĩ kana nĩ tũkona na tũmenyane nake. Mũtirakĩririkana? Na mwĩciriwa Rigathĩ wa Gachagua Ngai akwendete tondũ ũhoro waku Ngai anjirie kwaria tene mũno. No nĩndakĩgeretie gwetha andũ maigana ũna ngageria kũmatũma kũrĩ we nĩgetha njũke kũhe ndũmĩrĩri. Hĩndĩ ĩyo mũtiohete thiri tondũ niĩ Ngai nĩarĩtie maũndũ marĩa mothe magoka kũhanĩka. No nĩ tondũ nĩkwagire njĩra ya gũkinya tondũ tũtiakoretwo na kũu thutha tũkuhanĩrĩirie nĩ gũtĩĩa Ngai. Tondũ na thutha maũndũ marĩa mothe ndanaria na kũu thutha nĩ macoka moka makinyanĩra. Na nĩ ngwenda gũkwĩra Rigathĩ wa Gachagua Ngai nĩakwendete. Nĩ ngwenda gũkwĩra Rigathĩ wa Gachagua Ngai nĩagũthurĩte. Na nĩ ngwenda gũkwĩra Rigathĩ wa Gachagua Ngai ũrĩa agũtuĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũtua kĩrĩa Ngai agũtuĩte. Na ndikwaria ngĩmũgathĩrĩria, ndĩraria kũringana na ũrĩa Ngai andaria tondũ mũkũririkana ngĩmwĩra Mwĩciriwa Rigathĩ wa Gachagua rĩrĩa makoya thirikari ĩrĩa ĩkuo makiuga nĩ kũrinda mĩaka 2 nĩndagĩrĩire nĩ mũgakorwo mũtigarĩte. Nĩ mũiguĩte ũhoro ũcio? Na Ngai akiuga rĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua magatigana akona tarĩ gũthira anjĩ gũthira, no hĩndĩ ĩyo Ngai nĩguo akamũhe biba ya gwĩtĩkĩrĩka. Nĩagakorwo na kibali kĩega. Nĩngwenda gũkwĩra kibali kĩrĩa Ngai akũhete to kĩa Mount Kenya. No ũterete thirikari-inĩ nĩndokire kũrĩa ofici yaku kũrĩa Karen na tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno na ngĩkwĩra ndũkamake. Ngĩkwĩra Ngai wĩ ũrona tũkinyĩte mũico, no hau ũrona tũkinyĩire mũico nĩho Ngai agwetereire nĩgetha kwambararie. Rĩu nĩngwenda gũkwĩra wee wĩ mũtongoria witũ, mũtongoria twendete, mũtongoria ũkũhota kũnyitithania andũ othe. Na rĩu nĩguo Ngai nĩguo akiuga nyitithania atongoria aya othe. Wee ndũrĩ mũtongoria wa Mount Kenya, rĩu Ngai agũtũme bũrũri wa Kenya kona
ciothe ũnyitithania andũ othe twarie na mũgambo ũmwe tondũ nĩguo Ngai angĩenda tondũ kĩbarĩ kĩrĩa Ngai egire gũkũhe ti gĩa gũtũma ũmeno gĩa gũtũma wendeke na nĩkĩo wonaga kũrĩa wathiĩ ona kwagĩa mbara Ngai nĩakũgitagĩra korwo Ngai ndakoragwo ho ndũngĩhota kwĩruta mbara ĩmwe no tondũ Ngai nĩakoragwo nawe nĩkĩo wonaga watũũria amen tuge Ngai mamwe akũrathime na nĩnjũĩ twĩ hamwe nawe na atongoria arĩa angĩ tutaenda mbali na ithuĩ nĩ mwene ngoretwo tũgĩthiũrũrũka bũrũri wa Kenya ngĩhoyaga ndĩna ngunia andũ nĩ monaga ta ndĩ mũgũrũki andũ nĩ monaga ta itaraigua wega ngĩaria maũndũ maingĩ mũno kuma 2018 marĩa macokire kwambĩrĩria kũhinga 2020 na maũndũ-inĩ macio mothe nĩ ngwenda we wanamona tondũ ndĩrenda gũthara mathaa we wanamona niĩ nĩ ngwenda woe ikinya rĩa gũkorwo ũkĩhoera bũrũri waku rĩa gũkorwo ũkĩhoera we mwene nĩ tondũ Ngai ena bata na bũrũri Ngai ena bata na nĩwe witũ twĩtũgathaithe Ngai ndatũmbire nĩgetha tũũragano Ngai ndatũmbire nĩ ũndũ mũno nginya mũtungatĩri kũrĩa Naikuru nĩarakuire angĩkorwo nĩ ũrakuira kanitha-inĩ nĩhota angĩgĩkuĩra koguo nĩ tũhoe Ngai mũno tondũ gũtirĩ mũndũ ũmenyaga ũũru harĩa ũkoragwo ũmuoheirie ũũru nĩ gũkorwo ũkoraga kĩ mũndũ thĩinĩ kũrĩa rĩa Thaburi 12 kamwari ga 12 kauga atĩrĩrĩ atĩ no ũĩ mehia marĩa makoragwo wanjoheirie no ũngĩmenya ũũru ũcio ũkoragwo ũkĩnjera Daudi akakiuga atĩrĩrĩ we Ngai no ũkũhota kũũhitha ũũru-inĩ ũcio nĩgetha ndũkanene ũguo nĩ ngwenda gũkwĩra nĩgetha magacagua nĩ ngũgũkena mũno nĩ tondũ ona rĩrĩa weherie kana rĩrĩa weheririo Ngai akũhe kĩba nĩ wekire ũndũ mwega mũno hĩndĩ ĩrĩa warũgamire ũkiuga niĩ nĩ ndetĩkĩra mahĩtia marĩa mothe ingĩkorwo hĩtĩirie atongoria arĩa me mbere yakwa ona Wakenya othe ũkiuga nĩ wahoya mũhera no ũkiuga Uhuru Mũigai wa Kenyatta na bamĩrĩ yake angĩkorwo ndanahĩtia ndahoya mũndekere ũndũ ũcio nĩ tuwa bata mũno harĩ Ngai ũndũ ũcio nĩ gũtũma Ngai atĩrĩrĩ nĩ wekire ũndũ mwega mũno no ũgĩkua mehia mothe ma mũndũ ũkiuga nĩ twahoya mũhera na tondũ gũtirĩ mũndũ ũmenyaga harĩa mehia makoragwo mamwĩhithĩire o njĩra ĩyo wagerete woe tũgũthiĩ tũkiugaga ngemi no hagĩkorwo hena mehia mamwĩhithĩire na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga mehia harĩa marĩ mehia nĩ gũka meka atĩa nĩ gũka mokaga ũguo Ngai witũ arokũgitĩra na akũrĩithie na gwĩke maũndũ mega niĩ ngoretwo ho ngĩhoera bũrũri ngĩhoera andũ othe nginya thirikari nĩngũhoera na opposition nĩngũhoera tondũ niĩ nyamũrĩtwo hoere andũ kĩ othe wĩra ũcio nĩguo ndutaga na nĩngenaga nĩ tondũ wa mũndũ mũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua tondũ hĩndĩ ĩrĩa amenyire maũndũ maya nĩetĩkĩrire kũnjĩta na agĩthikĩrĩria ndũmĩrĩri na ngĩmwĩra maũndũ marĩa arĩtie na marĩa itangĩgweta social media na ngĩona mũtongoria witũ nĩwetĩkĩrire gũbuata kanitha Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na gũtungatĩre koguo tuge Ngai wamwe gwĩke maũndũ mega na mũrathime na ndona twĩna mwĩcirwo gwĩtwo John Mwaũra Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ hĩndĩ ndakona ndikũkonete ũguo mũndũ gwĩtwo aya mũndũ gwĩtwo aya asante sana reke nyamenyege Archbishop nĩ tondũ wa kaũndũ anjĩra Ngai amũrathime haya nĩ wega rekei tũhũrĩre Bishop rũhĩ na mũikaria nĩ nĩgetha referee wake kwaria na nĩ hĩndĩ ya mũndũ mũthĩ referee nĩ tũrenda warĩria andũ aya na tondũ Jesũ nĩwe warathimire irio wakoire kanyamũ ũkĩmakaribisha marĩe makĩigua meri kwa referee na ũgĩkahoere rĩu kuma hau tũgĩthiĩ na mbere na program Mũthenya ũcio ngĩthiĩ nĩ tondũ wa Ngai Ngai witũ amũrathime wambere ngĩmũtia Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wa gĩkĩro gĩkĩ agĩire nĩngũgatha Ngai nĩ tondũ wa ũguo ũguo nĩngenetio nĩ Ngai tondũ nĩ ũrĩteithĩtie kũmũrutĩra wĩra
na nĩ ndĩrerageria tuĩke mũndeithia hote kũmũrutĩra wĩra. Gacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa baba witũ Archbishop wĩna ma hamwe na entire family of CFF nĩ tondũ wa gũtĩtĩkĩra. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na mũtũgie mũno ndĩmuonage na kanitha wothe wa Bonage. Ngai witũ amũrathime nĩ ndĩmwendete na mũrĩ a bata na inyuothe mũũkĩte kũrĩa nyumĩte na kwa mũthuri wakwa. Ngai witũ amũrathime gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũguo nĩ ndatigirwo nĩ mami na nĩ nyumana na mũrũgamĩrĩre. Koguo nĩ ndatia ngatho nĩ andũ a gwitũ. Ngai amũrathime. Reke ndĩmacokerie aya Bishop tondũ nĩ manyitĩrĩirwo na manyimũtia ngetarĩ ho na magoka na wendo mũnene tondũ mũtumia nĩwe wĩtanaga. Koguo Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na nĩ ngũtungata ndĩnyihĩtie na ndongoretio nĩ Ngai mũnene. Koguo na nĩ ngũgũtĩĩa Bishop wakwa nĩ gwĩtĩkĩra Ngai witũ amũrathime. Nĩ ngũtungata ndĩ rungu rwaku na nĩwe nĩ ngũthiĩte na nĩ ngũthiĩ na mbere na gũgũtĩĩa kũrĩa guothe ũrĩndũmaga nĩ ndĩthiaga na Ngai atuĩke mũndeithia. Amen. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ atũhete na tondũ nĩ atwĩtĩkĩrĩtie. Rekei tũhoe. Ithe wa kĩgongona nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho. Thengiũ nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũĩ nĩ tũgũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtano ũyũ tũhete no tuge wa magegania Ngai. Nĩ Ngai mũnene na nĩ Ngai mũtugi nĩ tondũ tũtiũĩ no tũtuĩke o Ngai. Nĩ twagũcina rĩĩtwa rĩaku na twagũtĩĩa. Rĩu mũthamaki mwega nĩ tũkũharĩrĩria kũrĩa gĩa kũnyua Mwathani twetia itherithio nĩwe Mwathani. Ikĩrĩo nĩ ndungata ici ciaku na andũ aya aku Mwathani cituĩke cia kwagĩrĩra mĩĩrĩ yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa matarĩ Ngai ũromahe nĩ tondũ wĩ Ngai mũheani. Ũguo nĩguo ndakũra kĩgongona kĩa matu-inĩ tuĩnyue igana no ũgwĩka wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na rĩa Roho Mũtheru twahota twacokia ngatho. Amen. Amen. Lakini tukolele Fredrigohe nganja wega. Na wale tusokia kusikia kwa nwa tunaendelea wale ya adala mageukia. Ndio kama no. Bwana Yesu asifiwe. Natukaidania haleluya. Leo atokole yetu tutuna kumwigale. Natokana kumweka nyaka. Gogo mtu ile no kwa bilia na kiasi yake. Na mwali hadi tutakaje mno. Ndio muda jawabu hiyo. No mtogolie mtoa kesi kwa ni mno. Akia. Leo ikirani ndio mtoni Bishop. Togo ndio Bishop na kuletea madaraka. Leo andũ arĩa angĩ othe nĩ mwaigua bahasha ya gwĩkĩra kĩndũ. Atongoria marĩkia kwaria we bahasha ti heana. Bahasha tumana bahasha. We andũ nĩ marauga mũtikũra mahe bahasha rĩu ona ndigũkĩmeta rĩu. Ona ambĩrĩria ina atongoria ya kũmahe bahasha nĩgetha mũndũ aria kanena nake. We ambĩrĩria haha. We mũraheana handũ hamwe. Wewe sikuwa na kwa yake. Haya, wewe sio kuna gani? Ndio na mtu yuko. Mulehero. Leo atakulia mali kwa ajili. Tukila ndio Mungu leo. Ndio la pili kama vile na tulio hapa. Wewe kama tiriri Bishop ndagagĩtigwo na thirĩ wa irio ndagatigwo na thirĩ wake. Koguo muoe bahasha icio twĩharĩrie nĩgetha thutha wa ndagĩka